Mũndũ ũgwĩtwo Rehema. Yo. Geithia eroreri itũ a T1 TV. Nĩ kũnyiha ngũnyiha mũno ngĩũka mbere yanyu eroreri a T1 TV ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre mũndegere matũ tondũ ũhoro ndirĩ ndĩramũhe no kũhutĩrĩria ndĩrahutĩrĩria kũu igũrũ ĩ. Rĩu ndakĩona atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩmũnyite na nĩgetha mũnyite ũrĩa ndĩroiga rĩ twambe tũcoke o kũrĩa mũgũnda wa Eden twambe twerewe mũgũnda wa Eden nĩkĩ nĩgetha kuma na hau tũgĩthiĩ na mbere nĩ mũkũmenya kweli O ta ũrĩa Jesu oigire, mũndũ wetagwo Jesu augire, ũrĩa wokĩte mbere itũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya ma, nayo nayo ma nĩ nĩ ĩkamũkũũra. Rũgendo rũrũ ndĩrũthiĩte matukũ maingĩ, na ngĩgakinya haha nginyĩte, ingĩmwĩhoya mũno atĩ mũndũ athegere matũ, we agatua itua rĩake. Ngũka haha ndĩmũhe karũgano kana ũhoro mũingĩ, no we mwenyewe at the end of the day we nĩwe ũgũtua itua rĩaku, tondũ o mũndũ o mũndũ e gũkũ arĩme mũgũnda wake na atwarithie mũtũrĩre wake na mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorio kĩũria kĩa mũtũrĩre waku. Na ithuothe korwo twamenya marĩ, ai kaĩ tũtangĩgĩikara wega mũno mũhuro ũyũ wa riũa. Ngwamba gũcokia thutha hanini mũndũ ũgwĩtwo Rehema nĩ tondũ kũrĩ na andũ maingĩra mĩtambo-inĩ, andũ ageni, na matirĩ mamenya kĩrĩa tũkoragwo tũgĩ kĩrĩa ũkoretwo ũkĩaria gũkũ. Nĩ ngwenda ũmatarĩrie hanini ũmahutĩrie nĩgetha matikaigue nĩ niĩ ndĩrakĩaria matũhũhũ makwa kana ũndũ ũtaigĩte. Uge ũmatarĩrie o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwitũ, ũmere atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga uge Jesu ndaracoka? Kana ndũmĩrĩri ĩno yoimire kũ? Ĩyo nĩyo ndĩrenda ũmatarĩrie nginya tũgĩthiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Jesu ndaracoka tondũ tũgũcoka tu to Jesu rĩ onako kana kwarĩ mũndũ wetagwo Jesu kana gũtiarĩ rĩ, reke tũkĩmwĩte rĩtwa rĩu Jesu Kristo. No Jesu Kristo reke ndĩmwĩre it's a quality, nĩ quality na yanakorwo kuo na angĩ manoka na makĩo makamĩoerera. No nĩ ũndũ wa harĩa ndĩrenda gũcoka mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ, he maũndũ marehirwo matarĩ mekĩrirwo ho matarĩ mama matangĩgũteithia we ta mũndũ ona ũgatũra na tũgatũra mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ ĩgoka twatũra twĩnyitĩrĩire ũndũ ũcio tũgũtũra twĩ ngombo. Na nĩkĩo mũrona o tũrĩa tũrarorire tũrona atĩ maũndũ marĩa marĩ on the ground ti mega, ti mega, na maũndũ marĩa tũreka rĩ tũreciria nĩ mega. Nĩkĩo ndĩ haha ĩ tũthathaũre tuone atĩrĩrĩ meno ndĩrauga nĩyo ndaka kũmũrehera rĩ nĩ ma ĩkuĩte kĩ ĩno ũritũ. Na twarora tondũ tũkũrora ithuĩ tondũ tũngĩĩtaga akristiano rĩ, na haha twa akristiano ike ndĩrarĩria, no nyende kwarĩria ndini ciothe tondũ ũndũ ũrĩa Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nde handũ atĩ acagũrire andũ in his intelligence. There is no way he would have narrowed his wisdom into a group of people atĩ atĩ nĩo makũnyita ũma magayagĩre arĩa angĩ ona nĩ makĩheo. Akorwo no tũkorwo twĩ truthful to ourselves atĩ we tondũ rekei ndĩkĩmwĩre ciugo iria tũkoraga tũgĩkora Bible-inĩ tũcioyagĩrĩra gũkũ igũrũ superficially, no korwo twathiĩ deep, deep and deep twethe the fundamentals iria inyitĩrĩire mũtũrĩre ũyũ witũ rĩ, ta makano tũtaũkwo tondũ tũrĩire o harĩa mbere ya mbuku ĩno ya Genesis, tondũ mũmbi wa igũrũ na thĩ ndehingo rĩiganĩra ibuku-inĩ na mabuku mandĩkagwo nĩ andũ. Wenda kũmenya mwandĩko wa Ngai, wĩrore we mwenyewe ta mũndũ na ũrore ũrĩa ũngĩ, wone ũrĩa tũrĩ unique, wone ũrĩa tũkoretwo tũhetwo iheo nyingĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya mũ ũngĩenda kũmenya ibuku rĩa mũmbi ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, ũthome nature nĩ tũkũmũmenya. Na haha nĩho tũroka kũheneka atĩ tũtũraga tũkuĩte ibuku ũguo tũkiugaga ibuku rĩa Ngai. Kaingĩ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, no nĩ wega tũtaũkwo. Bible ĩ. Nĩ wega tũtaũkwo tondũ mũndũ ũrĩa ũratũreheire ibuku rĩrĩ rĩ Nĩ Bible. Ĩĩ, Bible. Tondũ rĩu ona maya mangĩ onakorwo no ndĩkĩmathomete ũguo ũguo rĩ, ibuku rĩrĩa njũĩ mũno nĩ Bible, tondũ ndarĩthomaga ngenda yani ũrĩa ũngĩrĩa kĩndũ ũkaigua tondũ nĩ ũhoro wa muoyo nderirĩirie. Na rĩrĩa nderirĩirie ũhoro wa muoyo rĩ, ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma ngĩatũmire ngacĩre gũkũ thĩ na indo cia gũkũ thĩ. Na nĩkĩo ndĩroka nyihĩte mũno ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ ndecagũrire, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga gũtambũrũkia koguo nĩgetha ona niĩ ngĩigane, tondũ rĩrĩa ũtarĩ na mbeca wonaga tũra rejectwo nĩ andũ na maragũthũra. Rĩrĩa ũngĩenda gũtua atĩ nĩ ũgũtambũrũkia guoko ũguo nawe ũkĩige indo ici nĩgetha onawe ũgĩtĩĩke, kana ũkĩigue nĩ wa nĩ wa ũrĩ wa ũndũ ũrĩ ũmwe na arĩa angĩ. Ũrĩa ndagire kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũkorwo na that feeling of belonging, eh? A sense of belonging. Rĩu ndagũthirwo ngĩcoka hamwe. Rĩu rĩ, ndĩroka kũmũhe ũhoro wakwa na gathabarĩ karĩa ndũrĩte thiĩte, atĩ ti Ngai aratwĩra atĩ ũthingu witũ nĩ ta matangari mbere yake. Ũthingu witũ wa kwĩhandĩra nĩ ta matangari mbere yake. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ithuĩ ta andũ twĩyamũrĩire an innocence. Ndigwĩciria kana andũ nĩ makorwo makĩnyita ũhoro ũyũ wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu ndaracoka rĩ, kana ũheane ndĩrenda ũmahe ũndũ na ũtheri ũtekũmahe na ngerekano, atĩ ũndũ mũndũ ona mwana mũnini ũndũ angĩerewa ũrĩa ũroiga. Nĩho hau. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte menye Jesu ndaracoka, kana ndũmĩrĩri ĩno ya njũkĩrĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ yaimire kũ, ndũmĩrĩri ĩno ĩra ũrenda andũ aya makinyĩrwo nĩyo ya kuga atĩ Jesu ndaracoka, ũkamahe ũtegũthiĩ na ngerekano, ũthiĩ direct, tondũ ithe ti ndũmĩrĩri ĩkĩrĩ thĩinĩ waku. Na tũgĩthiaga o ũguo, ndoka ndabacania ũhoro haha, gũtirĩ kĩndũ mũkũnyita, tondũ ũguo nĩguo mũmenyerete, atĩ mũrokire mwerwo ũndũ ũrĩa mwerũ, no nginya twambĩrĩrie ũhoro A B C D tũgĩgakinya E. Ndakwĩra wandĩke A, nĩ ũkahota kwandĩka, no ndambĩrĩria gũkwĩra ũhoro wa H, ngũcoke ndeng'ere thi ngwĩre ũhoro wa Y, ndũrĩ kĩndũ ũkũnyita. Rĩu ndĩrenda tũtwarane kahora kahora. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndinauma atĩ na kũrĩa igũrũ, ndĩrarĩ o ũmwe wanyu, ndĩrathiĩ rũgendo rũrũ. Ndĩramwĩrire ndathiaga makanitha-inĩ ngoria ciũria, ngerwo we tigana na ciũria icio ciaku, we onyi oya maũndũ o ũrĩa marĩ, nĩ ũgũtũma kanitha watukane. Nĩkĩo rĩu ngũthiĩ o kahora ndĩmwĩra atĩ wona werirĩria ũndũ, tondũ nani kwĩrirĩria nderirĩirie, weciria atĩ werirĩria hau no wahonokera, nĩ kwĩhenia. You got to make a journey. Tondũ rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma njuge ũũ? Tũrambĩrĩria ũhoro ũyũ wa muoyo-inĩ na ũhoro wa roho, tondũ gũtirĩ, ithuothe we are spiritual beings, na gũkiragirĩte wona tworĩra gacagaca-inĩ ya mũtũrĩre ũyũ rĩ, mo nĩ aiguaga kaũndũ thĩinĩ wake, na hĩndĩ ĩrĩa aigua kaũndũ kau rĩ, rĩu ithuĩ tũhĩtagia nĩ kuga atĩ nĩ ndĩrahonokio. Ũgagĩthiĩ ũkahoerwo, ũgatuĩka nĩ wahonoka. Gũtirĩ ũhonokio. Ũhonokio ũrĩ ho, na reke rĩu nĩ ũndũ wa ciũria icio mũroria rĩ, kana gũtirĩ ũhonokio, kana gũtirĩ, kana kĩ, ũhonokio wĩkuo, no ũrahonokio nĩkĩ? Tũcoke mbuku ya Genesis 3, ũhoro wa Garden of Eden. Garden of Eden nĩ kĩ? Garden of Eden rĩ, nĩ atĩ mũgũnda ũcio ũngĩthiĩ kũũkorwo Israel, ũkĩo mũrahũrwo biacara, tondũ ona acio me Israel matiĩtĩkĩtie ũhoro wa Jesu ũyũ mwendete ũũ, matimwĩtĩkĩtie na maugaga matimũĩ. Na rĩrĩa mwathiĩ kuo rĩ, nĩ biacara mũrahũrwo, atĩ ũgathiĩ ũkonio clip ya Jesu atĩ mĩa 2000 years Jesu ndaracoka. Ona watũra hau wetereire, ona weterere mĩaka igana, Jesu ndagacoka. Na you prove me wrong, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Paul araragĩria andũ rĩ, aragĩria the Galatians, ona no inyuĩ mũgũthiĩ mwĩthomere hau Galatians 4:19, ĩroiga atĩa? Atĩ takĩrorei, niĩ ndĩ na ruo o ta rwa mũtumia ũkirie gũciara, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩreka Christ atuĩke formed in you. Kau gatitata handũ hau hatiendagwo mũno ĩ, tondũ kuga Jesu Kristo abomwo harĩ we nĩkĩ? Tondũ Jesu Kristo is a quality within you. Jesu Kristo nĩ ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũgũtua mũndũ we ũtige gũtuĩka nyamũ. Nyamũ nĩcio itongoragio nĩ instinct. Rĩu ũhoro wa kuga atĩ kũhonoka, twambe tutigane na ũhoro wa kũhonoka, twambe Andũ tutuĩke matihonokaga. transformed. Watuĩka transformed ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ watua itua, you have made a commitment to evolve, nigetha ũthiĩ ũgĩte na understanding, because like I told you last time, the Old Testament and the New Testament, these are two interblending planes of being. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, waciarwo wĩ mũndũ, we wĩĩte Jesu, na ndũkwamba kwĩta Jesu ũyũ, ũkwamba kwĩta Adamu. Adamu ona ũmũthĩ no araumbwo nĩwe we, tondũ ũrĩaga irio igatuĩka mũndũ. Wathiĩ rĩu ũguo na ũngĩkĩonererio gacĩra kega rĩ, kana toguo ndoiga we are spiritual beings rĩ, nĩ hokaga kaũndũ gagatũma wende. Ũkaigua nĩkĩ nĩ ndĩraigua, tondũ nĩ hokagwo rĩrĩa ũhorerete, ũkagĩa na gatouch kangĩ gagũ touch to your deepest call, gagatũma wone ũtheri ũngĩ, tondũ rĩrĩa tũrathiĩ na gũkũ igũrũ, the divine is within us, it is within you. No tondũ tũtironetio njĩra ĩyo, nĩkĩo harokire thũ. Thũ rĩrĩa ĩrokire aratũkora ũrĩa tũhana. Na mũnyite wega, gũtirĩ hĩndĩ niĩ mũndũ angĩũka anyitĩte mũcinga na guoko kwa ũrĩo, acoke anyite ibuku rĩngĩ arauga nĩ rĩa Ngai na guoko kwa ũmotho. Niĩ trust mũndũ ta ũcio ndingĩmũ trust. Ũcio nĩ mũndũ ũkĩte agagũthiũrũ, arokire gũkũ aratwĩkĩra mabĩngũ na aratwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ũyũ no Nĩ mũthũngũ. Ĩni. Aracoka- Nĩguo ndĩrenda ũkaheana ũhoro, tiga kũhũthĩra tarĩ mũndũ, tondũ nĩ mũthũngũ rĩ, mere nĩ mũthũngũ, mũthũngũ aroka ũhoro frank, ũtekũgera Mũndũ ngerekano. nĩ thũ ya ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩa arokire gũkũ arakora tũikarĩte rĩ, aratwĩkĩrire macegera magũrũ kana moko na tũratwarwo concentration camps, villages kũrĩa andũ mahingagĩrwo. Mũnyite na mũnyite rĩngĩ, the churches that are all over the Tap, world, tap. Ehe. These are concentration camps. No nĩkĩo itutwĩte ũkombo, naguo nĩkĩo gũtarĩ na andũ, tondũ mwarorera ũguo nĩ mũrona ona ithuĩ tũrauga atĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie twĩkĩte maũndũ marĩa tũreka, arĩa marĩ a our ancestors rĩ, mangĩũkĩra ũmũthĩ no mende gũikara kũrĩa tũrĩ matica, ona mangĩrigwo nĩ moĩ Mwathani Jesu no matiũĩ. No hau no ndĩmakorekte hanini, ndĩmere kĩrĩkanĩro kĩa na ndĩgĩcine ta iyo okorwo ti ũhoro ũyũ wa Mwathani Jesu Kristo. Ndokaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nguũrĩkĩirwo ngamenya Kristo ti mũndũ. It is a quality that is supposed to be within you, tondũ no watuĩka Adam, watuĩka David, na ndĩciĩtaga ADM. Yuma wĩ Adam thaa ici, werirĩria Ngai ũtuĩke David, na no nginya ũ acquire this title ya gwĩtwo Jesus Christ the Messiah, God with us. We na tondũ rĩrĩ nĩ mwenda gũthiĩ heaven, qualification ya mbere yaku ya kũingĩra heaven, tondũ this Christ is the heaven, gũtuĩka Ngai. God is an authority. Mũririkane inyuĩ mũrerorera, ndeto ĩrĩa tũraheo nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Rehema na mũrũgamo wake wa atĩ Jesu ndaracoka. He is now coming back. Na gũtirĩ igũrũ wetereire gũgathiĩ. Igũrũ nĩ kũ? No nĩ mũrũgamo wa Rehema, niĩ no ndĩrahunjia Jesu na no njĩtĩkĩtie Jesu. If you can be able to change yourself from the present condition, ĩyo nĩyo twĩtaga transformation, na noyo gũcoka ĩtuĩke evolution, wĩcenjie we mwenyewe na understanding yaku. But instead of that, innocence bled of ignorance is more to be preferred than the virtue born of knowledge. Nĩkĩo na rĩu mũtarenda kũigua ngĩmwĩra from A to Z. Mũroka mwenda njũke ndeng'erete hĩtũkĩte ũcio wĩra ndikũruta, tondũ tũgũthiĩ o kahora ta twana tũnini ũrĩa tũtongoragio nĩ tũmakinya, ũkauma harĩa gagathiĩ ũguo gakarũgama gakagwa, nĩ ũgathekagĩrĩra. Niĩ ndingĩthekerera mũndũ, tondũ na ndĩramwĩrire ndĩrarĩ o matũũro-inĩ macio. Mũndũ mũgũnda wa Edeni hau nĩho harokire harekĩrwo kĩhibirania gĩkuohe meciria, gĩakuoha meciria rĩu ndũngĩhota gũkorwo wĩ empowered. Na nĩ gũtheka mathekaga, by the way, na arĩa matigĩirwo ũhoro ũyũ marĩ harĩa marĩ maugaga no ũthiĩte o wega, makĩigire ũretwo ng'ondu nĩkĩ we wĩ mũndũ, na mũracoka mũraheo ũndũ ũngĩ, another narrative ya gũtuĩka atĩ thamaki, thamaki ũngĩmĩruta maĩ-inĩ nĩkĩ ĩkaga? Nĩ gũkua ĩkuaga, na kana ona ũmĩrutaga nĩgetha ũmĩrĩe. Tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka thamaki atĩ ũtegwo. Wategwo nĩkĩ? Tondũ ona ibuku rĩa Matthew, Matthew 23 kamũhari ka 15 karoiga atĩa? Atĩ mũthiaga kilometers and kilometers, atĩ mũkaheane ũhoro ũyũ. Ũhoro ũrĩkũ? Nĩgetha mũthiĩ mũgatue andũ arĩa angĩ ngombo ta ũrĩa inyuĩ mũtuĩkĩte ngombo. Ambai tũcoke twambe tũthiĩ tũige kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩtaga kĩrĩkanĩro thĩ, tondũ kĩiyũre harĩa nĩho tũrategeirwo maiyo na kĩrĩkanĩro gũtirĩ kũndũ gĩgũgũtwara, if anything nĩ gũgũkĩgia gĩgũkĩgia. Tũtikabuate Bible. Ndoiga atĩ gĩteo kĩna tũmaũndũ twega tũngĩgũteithia wakorwo wambĩte ũka understand the Garden of Eden ndĩrĩ Israel. Garden of Eden, God, ona Garden of Eden ni we mwenyewe. This is the garden of life. No ũtarĩ na mũtũrĩre nĩ you are thinking straight, you are thinking true, because let me tell you, you are thinking true, you are thinking straight is going to be the savior of humanity today. Not somebody who will come, I don't know from where. That will never happen. Mweterera mĩaka mirioni na ĩngĩ waga gwĩcenjia we, no tondũ tũtiraheirwo maũndũ ma gũtũma twĩtue andũ rĩ, nĩkĩo haha mũndũ athiĩ gũtambũrũkia guoko arĩ itunda aingatithio mũgũnda wa Edeni rĩ, nĩgetha ndakohĩge. Tondũ nayo ndũmĩrĩri ĩno ndĩrauga atĩrĩrĩ, it is only meant for those who know they do not know and they want to know, not those who think they know. No, this is not for believers, because believing is ignorance. Gwĩtĩkia nĩ ũrimũ. Ũrendwo ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ nĩgetha ũmenye ma, nĩgetha ma ĩgũkũre. Atũrĩte na kũu gĩthaka-inĩ mĩaka 33, na harĩa nginyĩte ti wagĩrĩru wakwa, ti ũthingu wakwa, no nĩ kwenda gũtuĩka. Tathereria andũ a gĩthaka-inĩ nĩkũ? Gĩthaka nĩ mahuti-inĩ, tondũ kũu mũtũraga mũthiaga icio concentration camps. Citaũre wega na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mwĩroreri anyite. Gĩthaka-inĩ nĩkũ? Nĩ kanitha ĩ, nĩ gũthoma Baibũ ĩ, nĩ gwĩtĩkia Jesu ĩ? Nĩ wega ũkamahe na ũtheri mwega. Gĩthaka rĩ, gĩthaka nĩ no tũra ũkona mũtitũ. Tuge Nĩ mũtitũ. tũramenya gĩthaka nĩ kĩ, no rĩu nĩ kũraiga ũratũrĩte gĩthaka-inĩ. Kũu gĩthaka-inĩ kĩu rĩ, Gwĩtĩkia Jesu. Tondũ niĩ ndiretĩkia, nĩ kwenda ndendire kũmũmenya, tondũ ti kĩndũ kĩngĩ ndĩ ndenda. Nĩkĩo haha ndĩrokire ndĩramenya Jesu ti mũndũ. We nĩwe onawe wagĩrĩire nĩ gũtuĩka Jesu Kristo, because who is Jesus Christ, eh? Nĩ ũranyita wega ũrĩa ndĩrenda ũtherie haha, Neema? Nĩ ndĩranyita. Ndĩranyita. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ũratwĩra wega atĩrĩrĩ, kuma gĩthaka-inĩ ũrarĩ o gĩthaka-inĩ kĩrĩa ithuĩ tũrĩ. O kũu mũrĩ. Haya, nĩgetha niĩ ta rĩu niĩ ingĩigua ũguo ndĩ mũhonoku biũ na nĩ nyendete Jesu na ndirĩ gĩthaka-inĩ ndĩraiguithĩka ndĩ. Rĩu twathiĩ njĩra ĩyo No. tũgũthiĩ. Okay, nĩgũkwĩra ndĩrakwĩra niĩ ndĩraiguithĩka ta ndĩ gĩthaka-inĩ ndĩ, na maybe ona andũ arĩa angĩ maratwĩrorera harĩa arĩ mahana ta mũthoni. This message is meant for those who feel they are lost. Okay, no wega ũmateithie atĩrĩrĩ, rĩu hau gĩthaka-inĩ gĩkĩ twĩyonaga tũrĩrĩ nĩ kĩhana atĩa? Tondũ gũtirĩ kũndũ Na mũhinyĩrĩra. kĩretĩka gĩthaka nĩkĩ? Tondũ twĩ nduma-inĩ ona rĩu ũguo tũrĩ ithe mona ũtheri ũrĩa ũroneka ũrĩ mũthenya, rĩu gũtumanĩte gũtumana, tondũ ũtheri wa roho witũ hatirĩ. Tũngĩ twagĩrĩire nĩ gũtongorio ta andũ twagĩrĩire gũtũ, we are supposed to conduct this life from within, not from without. Jesu ũgũkorwo arĩ outside you, that is an idol, nĩ mũhianano. Atuĩka mũhianano nĩkĩ? Na nĩguo kũrĩ atĩ tũroka tũkauga atĩ Ngai, Ngai waku, Ngai waku, Ngai waku. Those are idols. Tondũ rĩ, reke ndĩmũrie kĩũria kĩhũthũ: ũrĩa watũmbire mwene muoyo rĩ, angĩikara kũ? Tũngĩmwenda rĩ, tũngĩmũkora kũ? No nyende mũnjokerie kĩũria kĩu. Andũ mũtirĩ na anja rĩ, rekei ndĩmwĩre. Ndamwĩrire ũhoro wa ũmbi, ũmbi na mũmbi, you cannot separate the two. Indo ici cierĩ itingĩtenganĩka. Koguo nĩ mũndũ ũrokire akũiya mahiũ, arakwĩra atĩ Ngai kana heaven ĩrĩ na kũrĩa above the clouds, na clouds ici rĩ, nĩ matũhũhũ marĩoka aiyũria, aiyũria, aiyũria ũmatũrĩa maumĩte thutha. Na ndĩramũria kĩũria kĩngĩ: whose interest does your ignorance serve? Ũrimũ waku rĩ, ũteithagia ũũ? Ndĩramwĩra mũndũ mũirũ, o ta ũrĩa ũrerora ũkeyona, tũrĩ andũ a bata o ta ũrĩa nake mũthũngũ kũrĩa arĩ. Ithuothe nĩ tũiganaine mbere ya ũrĩa watũmbire. Gũtirĩ mũndũ wa bata ngorokire atĩ nĩwe. Okay, they left the forest before us, nĩ maumire mũtitũ mbere itũ, koguo nĩ ogi na kĩrĩa megũtũrehera tũhote kuoya kĩrĩa kĩega kĩngĩtũteithia. Nĩkĩo ndĩrauga Bible ndĩgateo, ĩrĩ ona maũndũ mega mũno mũno mũno. Gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Ndamwĩra Jesu Kristo ti mũndũ, tondũ ta mĩaka 500 rĩ, nĩ gwokĩte o mũndũ ũngĩ na harĩ na marĩtwa make, tũtikũmwĩta Jesu, no nĩ arĩ na ũgĩ wa kũmenya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ original rĩ, the original Bible. Kakwĩ Bible igĩrĩ? The original Bible yatuĩka nĩ kũrekererio ũrĩa o ũguo ĩrĩ rĩ, arĩa marĩ ũtongoria-inĩ rĩ, matingĩarekire ĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, na tondũ nĩ areherwo, tondũ ndũngĩakĩmenyire nĩwe ũrĩ akĩmenya nani haha ngũrũgama gatagatĩ. Wa mbere nĩ kwandĩka ũrĩa mũrenda nyandĩke, ndue andũ arĩa angĩ, ndue onakorwo ndimoĩ kana me Afrika kana meku kana meku, ndĩmatue ngombo rĩ, kwandĩka ũrĩa mũrenda kũigua. No na kũu gacagaca-inĩ rĩ, ngũhithania maũndũ ĩ. Nĩ gũgoka o angĩ magakorwo me, tondũ spirit ya Ngai ndĩkuaga, na spirit ĩ ya mũtũmbi, tukiuge oro Ngai, tondũ God is not the ultimate truth. Ah, ah, mũtũmbi nĩwe the ultimate truth. No kĩndũ gĩkĩ tũreta God, God na Lord, Lord, this is just but an authority, nĩ authority, tondũ ona twathoma kĩrĩkanĩro kĩu nĩ tũkuona Jesu nĩ arahetwo authority ya gũtua cira. Tondũ hihi niĩ ndĩroka haha ĩ, ngageria gũtua cira, ngona ti kwega, na harĩa hothe ndagera nĩ nyonete ti kwega, tondũ rĩrĩ tũreita Kristiano, tũtingĩrĩanĩra, tũtingĩnyuanĩra, nĩ ndeto nĩ nako aya no marathiĩ muoyo marathiĩ igũ nĩ rĩkũ rĩrathiĩ ũrĩ no ngarĩa ngũ, no nĩ kũrĩ ne the above. You are supposed to continue going ũthi o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyaga ũhoro ũyũ wa muoyo-inĩ. We mwenyewe nĩwe ũgwĩtongoria, ũgathiĩ ũgethikĩrĩria. You be still, because the Almighty is stillness. No rĩu rĩ, Ndirĩ na thimũ rĩu, niĩ ngũthiĩ ngĩkũragia ciũria iria mwĩroreri angĩkũria. We wĩ mũhonoku? Nĩ ndiuga ũhoro wa kũhonoka, tondũ kũhonoka, tuga ũhoro wa kũhonoka rĩ, nĩ gwĩtukania tũretukania na maũndũ, na nĩ njugire o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, wakati nĩ waigua kamũcicimuko, an emotion, ũkauga, ũgateng'era atĩ nĩ wahonoka, ũgathiĩ ũkaigĩrĩrwo moko atĩ nĩ wahonoka, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũraga. You put the last nail, ũrĩa tũhũragĩrĩra mũcumarĩ wa mũico ithandũkũ-inĩ rĩa mũndũ, tũkauga ũcio nĩ twarĩkia nake. Nawe ũhoro-inĩ wa muoyo-inĩ, ũguo nĩguo mwarĩkania naguo, tondũ rĩrĩ harendwo atĩrĩrĩ, na mũnyite rĩrĩa waigua that desire rĩ, wambambagwo nĩ ũhoro ũyũ ũguo wa kwenda kũmenya ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ waga kũmenya ugaga anga wathiĩ anga ndungata yake, kawe wĩ ndungata yao, wĩ ndungata yao we, tondũ kũrĩ angĩ magũgĩũka. Ũhoro wa muoyo-inĩ, mũrango wa muoyo-inĩ nĩ ũmwe na ndũiganagĩra andũ erĩ. Koguo mũndũ o mũndũ e mathĩre wake, gũtirĩ gĩtutu gĩkĩ rĩu gĩa gũtetanĩra, tondũ inyuĩ Akristiano nĩ mwĩũĩ, aya mũreita believers, mũhũragĩra ũhoro igũrũ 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 na gũtheca macindano na gũkũ. Mũtikamũthi mũmenye mwĩthũ ya ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, kana ũrĩa ũkũheire muoyo wokĩra rĩ, we wĩ thũ yake, tondũ hĩndĩ ũngĩenda ũrĩa wakũmbire, ũrĩa ũkũheire muoyo ũmũthĩ, wahota gũkĩra ũmene kĩrĩa ũmbĩte, na gũtirĩ mũndũ ũrakũheire rũtha ũmenyage anga ũyũ nĩ mũru, anga ũrĩa, tondũ kũrĩ angĩ aingĩ me njera na nĩ mahĩtia, nĩ kuonerwo kana ona ti ũhoro wa ma, nĩ igana marakĩrĩra na nĩ mwĩoneire. Ngoiga atĩrĩrĩ, tume ũkombo-inĩ, tondũ mũthũngũ ũrĩa arekire, arokire aratũruta mĩnyororo magũrũ-inĩ, arekĩra mĩnyororo ya kĩongo, ara enlist our reason, na nĩkĩo Jesu araciarĩirwo kiugũ kĩa ng'ombe. We wonire kũ mwana agĩciarĩrwo kiugũ kĩa ng'ombe? Nĩwe ũrarumwo, tondũ rĩ, ona gũkũ bũrũri ũrĩa twarũagĩra wĩyathi, maũndũ marĩa mangĩoneka ta marĩ mega maheirwo ngati arĩa mahũraga ũrĩa warũagĩrĩra wĩyathi, tũmwĩtaga atĩa? Mau Mau. Acio marĩ na ũcamba wao, arĩa mathiaga gũtwara mĩcene kwĩ mĩthũngũ na arĩa anenehetie nĩ ũndũ nĩ akĩmaheire gĩa kũrĩa. Jesu araciarĩrwo mũharatĩ wa ng'ombe. Njamba citũ nĩ gũkua ciakuĩ na tũtiacirũmbũririe. Ona ũmũthĩ ngati nocio tũgũthiĩ na mbere tũkiugaga, "Eh, mũkĩmahũragĩra hĩ, mũkĩmainamagĩrĩra, mũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ," because onao they are not truthful. Ĩkai ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, if you are not truthful to yourself, that is called adultery. If you cannot be able to communicate with yourself sincerely and truthfully and honestly, you are an adulterer. Tutikarĩrĩria ũhoro wa ciĩga haha, no wewe ũrenda gũtua kĩga sacred, that is upon you. Kĩga kĩna place yakĩo, and that is superficial. Can we go to the deeper, deeper, deeper core of our being? That is what we are supposed to touch, nĩgetha tũtuĩke Jesus Christ. Ndĩramwĩrire gũtirĩ mũndũ ũrĩingĩra mũrango-inĩ wa heaven atatuĩkĩte Jesu Kristo. Jesu nĩ Njugire o kuma ũkĩambĩrĩria, Jesus is not a human being. Jesu ti mũndũ. These are principles, that natural principles cia ũũgĩ, o ta ũrĩa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgaindagwo, no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgaindwo ta rĩu ta human being rĩ, we are conducted by three principles or three qualities. There is the memory, there is the experience, kĩrĩa tũra experience ũmũthĩ, and there is the future. Ĩyo nĩyo twĩtaga imagination, atĩ we no ũthondeke mũtũrĩre waku kũringana na ũrĩa ũkwenda. Woka gũkũ waciarwo kuma wĩ kana, God is not a respecter of persons. Ũciaragwo wĩna this intelligence, no rĩrĩa kana gaka karakũra rĩ, tũkambĩrĩria gũkahe stories cia Jesu anga warĩkũ. Ndamwĩra o rĩngĩ, Jesus is not a person, is not, ti mũndũ wa mũrirũ wanga kũ. Onawe no ũtuĩke wetĩkĩra kũhutia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩ ũtangĩriũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, we nĩwe ũkũriũkia. Na rĩrĩa wamenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku nĩ gĩkuĩte rĩ, tondũ ti tũrũgano, tondũ onakorwo no tũrũgano rĩ, tũtikĩrũmĩrĩre twa Ũgĩkũyũ ũrĩa warĩ witũ. Nĩkĩ kĩratũma niĩ njũke ndutwo ũhoro wa Israel na Jews? Nao Jews acio tũrarũmĩrĩra matiĩtĩkĩtie ũhoro wa mũndũ wetagwo Jesu. Tondũ kĩũndũ gĩkĩ ndĩroka kũmwĩra atĩrĩrĩ, harokire harabandĩkwo in the place of this one, the Holy One, ũrĩa ndamũrire. Christianity rĩ, foundation ya Christianity rĩ, nĩ ũndũ wa gũka ĩkabandĩkwo maheni rĩ, nĩ tũrarucire the true foundation of Christianity. Na nĩkĩo ndĩ haha, atĩ Christianity ndĩroka nĩ mũndũ ũrambirwo mũtĩ. Na rĩrĩa wona mũndũ ambirwo mũtĩ igũrũ ũũ, agwetie ngingo na arathĩtwo mũcumarĩ haha na ũrĩa ũngĩ moko na moko, nĩwe we nĩ wararumwo, tondũ onao no moĩ atĩ nĩgetha mũndũ atuĩke whole and complete like his maker, no nginya ũtuĩke Jesus Christ. Ĩyo nĩyo living bridge ya gũkũnyitithania we ume ũmũndũ-inĩ, ume ũnyamũ-inĩ, the animalistic nature. Tondũ wona woka gũkũ ũtongoragio nĩ instincts, ndamũthaitha, ndamwĩra, mũico wanyu nĩ kaburi, tondũ no nginya we wĩyũkĩrie, ũresurrect ũgĩ ũyũ na intelligence. Intelligence ĩno ĩtũmaga warĩa irio igathĩĩka, ĩtũmaga ũhuhie ũrĩ toro na ndũraĩigua, no nĩ ũhuhagia, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga. Ũgĩ ũyũ tũngĩtuĩka nĩguo tũgũthikĩrĩria rĩ, ũcoke ũmenye nginya rĩu composition itũ ya mwĩrĩ. Maũndũ maya no imo tũrendwo tũkorwo tũkĩmenya rĩ, tamaka nĩ mũgũkinyũkia rũgendo, tamaka nĩ tũgũkinyũkia rũgendo, tamaka nĩ tũgũtiga kuga Bwana Yesu asifiwe, ainuliwe, apelekwe sijui wapi. Tondũ tatua wĩna Jesu Kristo, we nĩ ũtuĩkire Jesu Kristo, ona nĩ waragia ũkiraga ũguo. Andũ ndĩramwĩra, ndoka kũmũrehera ũũ tondũ no nginya ndĩmũrehere. Ndũrĩte na kũu na andũ marigagwo ũyũ nake nũ. No nĩ nyende, ndĩrendaga kwĩra andũ ũyũ nĩ mũĩ kĩrĩa mũnyitĩte ti kũndũ kĩramũtwara, nĩ mũtego mũrategeirwo nĩ mũndũ oke amũhĩngĩce, ciana citũ igatuĩka ngombo. Nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, Jesu ona wamweterera mĩaka ĩigana, tondũ ũreterera mũndũ ũkauma oke arĩ mũthũngũ, tondũ rĩu ithuĩ acio matikĩrĩ athũngũ. Jesu nĩwe. Well, that quality, it is a quality that is supposed to be formed within you, o ta ũrĩa Paul araugire in the book of Galatians, na mũthiĩ mũgĩthome Galatians 4:19, atĩ niĩ ndĩkĩrĩ na ruo atĩ nginyagia rĩrĩ o rĩrĩa Jesu Kristo arĩtuĩka formed in you. Akiugire ũtuĩke formed, ũtuĩke, no nginya ithuothe tũrĩtuĩka Jesu Kristo. That is the meaning of Jesus Christ. Tondũ rĩu mwĩrĩ ũyũ ona twaciarwo rĩ, ũyũ nĩ Jesu, tũtikũhũthĩra rĩtwa rĩngĩ, tũkũhũthĩra oro rĩu. Atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ waciarirwo nĩ Ngai atĩ na Holy Spirit. Aca. Nĩ andũ erĩ mokire together, haraciarwo mwana, no nao marĩ ũgĩ mararera mwana ũyũ wĩtagwo Jesu. Rĩrĩa arathire akĩgimaraga rĩ, nake ũrĩa watũmbire, tondũ ndarĩ kũndũ arĩ kũnene rĩ, arakĩmũhe, arakĩmũtua ũmwe wake, aramũhe ũgĩ ũyũ, atuĩka ũgĩ ũyũ, ũgĩ ũyũ ũra manifest ĩ igũrũ, ĩ thĩinĩ wake. Aroneka tondũ rĩrĩ tũcoke tũrĩ o hau nĩgetha mu understand rĩ, there is the divine family ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya Holy Spirit, the Father, the nature, our mother, and the Son. Spirit ĩno no nginya yũke together, it must come together with the matter nĩgetha ĩciare son. Gũtirĩ son ya nyamũ ĩngĩhota. Ithuĩ tondũ tũmbĩtwo tũrĩ andũ, nĩkĩo tũretwo human beings. Unless you become a being ũtongoragio nĩ this being, you are being, not instincts like an animal. Nĩkĩo ũrokire ũrahũrĩrĩrio maũndũ matangĩgũteithia, mara suppress your capability. Ũndũ ũcio wa gũtũma wĩcirie ta mũndũ na reason. Ta rorai, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, deception ĩrĩa twareheirwo rĩ, mũramĩhĩmbĩirie na maũndũ mena thoni. Unfortunately, we have embraced this kĩũndũ gĩkĩ, this deception, shamefully. Atĩ Atĩ tũrokire ndĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, me athuri moke tũikare thĩ na matigakorwo na ihenya tũthathaũre ũndũ ũyũ, tondũ mũkũneana bũrũri wanyu na mũneane Afrika na ciana citũ igacoka ituĩke ngombo o ta ũrĩa ithuĩ tũtuĩkĩte ngombo. Na rĩrĩa twakinya hau, tondũ ona ũrĩa ũrenda kũmenya, tondũ nĩ ndatũra njũragia kĩũria atĩrĩrĩ, aya tũthomaga nao makanitha maya rĩ, are you sincere? Are you honest? The truth of the matter is people are not truthful, tondũ